Arĩ mũthĩ wa korona ungumania thĩ yothe, mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũreciria ungumania nĩ kũhuka ũrahuka, no rũhonge rwa AFRICOG nĩ rũrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ũrikĩte mũtondo-inĩ wa ungumania, mũingĩ ũkĩorota thirikari nĩ gũthatia mbara ya kũrũa naguo, na makĩria wabici ya President William Ruto nĩ ũtongoria mũru, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, na honge iria cihokeirwo ũigĩrĩrĩki gũtebeba. Everybody remembers President Kenyatta's announcement that Kenya was losing 2 billion every day to corruption. That sum today is much higher. Yeah, so this sort of the public dissatisfaction, mistrust of government. People do not trust the government. They do not trust the president. Corruption has devolved from the center to the counties. All of us are now familiar with the reports of the Controller of Budget on county expenditure and the scale at which money is being lost. Oho, riboti ĩno ya AFRICOG nĩ yorotete wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ, kũrĩa yonanĩtie atĩ wabici ĩno nĩ ĩrateanĩria macira ma maabitha arĩa marĩ iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ na arĩa maratwarithia na mbere ciiko cia ungumania na ũtheri cararũku. We are dealing with crooks in public office people. So currently we are pushing for reforms. We are pushing for particularly reforms in the decision to charge guidelines and in terms of how the Director of Public Prosecutions makes those decisions to withdraw cases, because this has even been raised as a problem by the bench. Maya mokĩte rĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na rĩrĩa yahingia maingĩ nĩ rĩrĩa ĩraruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. These are things that we have to be able to tackle. So there's a question around every initiative that has come from this government. By the time it is being passed, whether it is in parliament or whether it is in cabinet, people have already sat down and said, ini yangu. Ona rĩrĩ ya Kenya makoretwo makĩhinyĩrĩrio kũheana ũhoro ũngĩteithĩrĩria kũhũrana na ungumania, riboti ĩno ya AFRICOG yonanĩtie namba ya andũ arĩa maratwara macira ma ungumania rũhonge-inĩ rwa EACC nĩ inyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana kuma mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia mwaka-inĩ wa 2023, ũndũ ũrĩa wonanĩtie atĩ a Kenya nĩ magĩte mwĩhoko na rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati.